Mwirore wa Kiku Star TV muthenya wa umuthi ntwagicoka ringi na tukire guku kwa Just Save Home Appliances and Electronics na wikoigwo ni Just Save marago savera mathana oho magaikorwo magigusavera mbeca ciaku na urakirigwo ni kindi karungu faini no ti kwenda ni tondu mirigo eno yothe muragekiona haha uguo eno ni mirigo yititio guku kwa Just Save Home Appliances and Electronics kune kuga atiriri ati wagikorwo gitie murigo waku ni ugikoragwo ugitumirwo ngina kuria uri na twina Madam Beatrice no umuthi ni aracaina yego twira aracaina niki gwiciani gakobia Christmas na angikoro ni uracaina ni ndu wa Christmas iri obvious andu aya kono nginya umahe special offer njuru muno kwanja twina offer nene tika offer kanini offer nene koguo mwirori wa Kiku Star TV tukire guku kwa Just Save Home Appliances and Electronics tutathiete muno ri ndakenda ngoro ngikunengera namba ciao niguo kiria ukuona guku ugikorwo ugitia 0720 616 098 rutwekete ta rwimbo ona he kaida njitagio namba yakwa ngaheana yanyu eni koguo Madam Beatrice muthenya wa umuthi urenda turore kina tondu guku indo ni nyingi ma tugira kumonia ni twendagia thamos na ihinda ri ni ria thiguku koguo gacai kahiu keho tuhiu twathondeka mumero akiriguo koguo guku kwena thamos nyingi angikorwo cietagwo thamos kana ni flask ni ciothe no utumire flask no utumire kurari kana uramita wiku tondu wigicagi no nginya uge ni thamos gicagi ni gibuyu gia cai woka Nairobi ni flask na wakuhiriria kundu ta kuria kiria Rimuru ukamita thamos bado eni koguo ri tukwanjia mweno ndenda tukio tumonetie ciothe ngina ndona andu matikanywe cai muhehu na ndiramera ati ici ciothe tari ici ciothe ni cia delivery koguo ici ni cia delivery koguo kiria giothe ona ni tuhithaga ritwa mundu ndakamenyeke riu ngihitha tari yo ni yaku ino ni ya Meru Town nona riu twandikite ndahitha ritwa toti wega nona go twandikite riu mundu ya turihite delivery ya metha eno aguthie kuriha 20 metha yake yakinya koguo delivery ri inyu mwambaga mugetia mbeca cia delivery ciika eni tukahengere speed up nigetha magire murigo koguo murigo ukuriha wa confirm niguo uyu akiriguo koguo nona urathie ku urathie Meru Town na ni murigo wa 20 by the way na uyu arihite tugeru ta Meru ni delivery ni mbeca 500 ma metha eno gutwara metha Meru ni 500 guku kwa Just Save koguo mwiroreri wi hau guku tukamakio ni mbeca cia delivery guthie Meru ni 500 guthie Mombasa toko mundu no eciri Mombasa no undu mwe itiganaga na kanyamu kanini ithui tutiriragira speed up no menya kwe andu mekaga atiriri ni urenda kuria faida ya murigo no rire faida delivery asa ithui tutiria delivery tutiriagira paso-ini koguo wigwa Just Save to Just Save ritwa ni nginya Just Save Actions koguo ri wagikiona ino yothe ni mirigo koguo kiria giothe ngomuone tafadhali witie ino ni ya Naikuru tuhithaga ritwa iyo ni yaku ino ni Naikuru ona no murigo wa 20 onaguo no murigo wa 20 koguo in short no to confirm na tondikire ate Just Save na gutire kundu matatumaga mirigo yao na gaka tigekire details ni details na ndirona nginya hena kangi uguo Kisamba hena kangi ka Narok kari gaka ni gaku gaka ni ka kundu kuikene ta Kisumu murigo ni wa 21 na magana matandatu no yo arihite o delivery cieika koguo mwiroreri wi hau uguo ndugagikorwo na wasiwasi ati wagikorwo ugitie kindu guku kwa Just Save ati no nginya ugikorwo kiriha kwanza hena andu metigagira muno makauga ati ndahota kuriha kindu njage kureherwo guku uretio o delivery fee wariha delivery fee wona murigo waku nigo uragikorwo ukiriha mbeca icio ingi riu Madam Beatrice ni ndona ni urakana muno riu koguo ndenda tuke twanjie mwena uyu uguo haha uguo ri kana twanjie haha reke twanjie haha uguo koguo ri hena gaka uguo ndona ni ka vacuum flask ndio gaka ni ka vacuum flask na kuma ciringi 300 maite gaka kahana uguo ikombe ithatu ikombe ithatu ni rita imwe ni rita imwe iyo ni rita imwe na ni ciringi cigana 380 imagine 380 na niguo by the way niguo gega thakari imagine na wina na by the way karoka ngina na gakombe nona ngina kena gakombe haha uguo koguo gaka wina ciringi awale ni customer koguo wina customer kwanza wina ciringi ciaku magana maigana
matatu ma 80 magana matatu ma 80 ũragĩkorwo ũkĩgwatĩra ka flask gaka na nĩ karita ĩmwe by the way na karahiũhia kumia rũcinĩ nginya hwainĩ koguo angĩkorwo nĩ ũthiaga kawĩra ũguo ũrutaga wĩra waku na nĩ wendaga gũikara ũgĩkundaga gacai kahiũ tũmaĩ tũhiũ flask ĩno ya 380 gũkũ kwa Just Save Home Appliances and Electronics na kwĩna colors different nĩ ndona rĩu ĩno nĩ ya boys rĩu ta rĩu gaka nĩ ka girls ĩno bado nĩ kwenda ũkavari tutithiaga ũndũ ũmwe wĩ mũndũme ndũngĩkua gaka mũno mũndũme ndwendaga kĩndũ gĩthaka mũno ningĩ rĩu gaka nĩ ka boys gaka nĩ ka boys koguo rĩ gaka nĩ ka boys kana nĩ ka girls gaka nĩ ka girls koguo rĩ koguo we wĩ hau wĩ boys na girls you are catered for koguo na nĩ 380 shillings only gũkũ kwa Just Save Home Appliances and Electronics namba ciake nĩ 0720 616 098 gaka nako kana signature gaka nako rĩ nĩ ga signature na nĩ unbreakable na ikoragwo ciena tofauti size unbreakable nĩ kuga atĩa rĩu kũrĩ mũndũ ta ona ĩngĩgaragara haya ĩno nengegwa ndĩngĩkua anyita ĩno ndĩkuaga na aciari nĩ mendete thamos ici mũno kwanza maugaga ndĩgũkua wanyita na ithiaga na liters tũranjia na 1.5 ĩno nĩ ya lita 2 wanyita ĩno nayo nĩ ya lita 3 na nuthu 3.5 haya ĩno tuga ĩno nĩ ya 1.5 lita 1 na nuthu icio nĩ ikombe ithano na nĩguo kahana ge kanini by the way ona ndũngiuga lita 5 lita 1 na nuthu nĩ kũiganĩra haha ũguo gaka nĩ ka mbeca cigana 1,350 1,350 na nĩ unbreakable hey ona kangĩgaragara gatingĩkua ona kangĩgwa gatingĩkua rĩu okorwo nĩ tene rĩ nĩngĩĩpũkire mbara nyingĩ mũno okorwo tũtũ twarĩ kuo tondũ haro nyingĩ twaũragwo nĩ kũũraga ibũ mathe ũmĩroreri thaa ici rĩ ndũrahitaji kũgũra gĩbũ kĩrakua gũra kanyamũ unbreakable na noigwo nĩ kanyamũ kanene mũno na nĩ kanyamũ classic ona wĩigĩrĩire harĩa metha-inĩ rĩ ũkaigua wĩ mũndũ mũkenu ningĩ twĩna gaka ka 2.0 icio nĩ lita 2 icio nĩ ikombe ithathatũ na tũrendia na 1650 ngiri ĩmwe magana actually tukumenderia na 1,600 nĩ ũndũ nĩ Christmas nĩ ũndũ wa Christmas rĩ gaka nĩ 1,600 haya na twĩna ĩno ya ĩno mũciari ugaga atĩ ndĩrenda gĩbũgũ kĩnene niĩ ndũkandirenda kĩa ageni nona gĩkĩ kĩna ikombe 12 cups hey na zama kamũndũ ndangiuga 3.5 na rĩu kĩndũ the better part nĩ atĩ flask ĩno nĩ unbreakable ona ĩngĩgwa rĩu gĩkĩ mũciari ona ena gakurubu aracabu wega ndarabatara tian kĩnene na nĩ kĩana presentable very much na reke ngwĩre nona nĩ andũ matahotaga kũ maintain ibũyũ ici nona ibũyũ ici citiendaga gũkumutho ndũgaikie kawaya ga thaburia aca ugathambia naki ndugakwaruze nona marigi kana sponge kawaya kahana sponge thambia nako bora wikire maĩ mahiũ uthambie wega na the right soap na gĩkĩ gĩkũhold nginya maĩ mahiũ ni maĩ mahiũ biũ koguo we wĩ hau wamenya nĩkĩ gĩtũmaga ibũyũ ici horie nĩ gũthambia ũrĩa gũtarĩ by the way ĩyo nĩ thiri andũ matoĩ koguo gĩbũyũ gĩkĩ ũngĩthambia tuge na steel wool gũkumutha na steel wool wakwaruza wathukia gĩbũgũ kĩu nĩ ũru mũno koguo mũrori ona ni ndiroĩ atĩ ũngĩthambia na steel wool nĩ wathũkia andũ aingĩ matiũĩ koguo we wĩ hau ũguo nĩ wakĩmenya gĩkĩ wathambia na steel wool nĩ wathũkia oya tũmaĩ agagia ta chuma moto arabu cai wathira rĩ nona cai wathira kunura gĩbũgũ gĩaku akangia maĩ ona okorwo ndũragĩthambia thaa icio wanyita wakunura gĩbũgũ gĩaku rĩ ũguo rĩ ndwĩkĩre maĩ agagia ũguo ona okorwo wĩna ihenya agagia nĩ ũrĩũka gũgĩthambia na ũgagĩikaria gĩkunĩkĩte gĩbũgũ kĩu gĩtigathũkia cai na gĩtikahoria cai koguo no wangĩkĩigua ĩno ya 3.5 nĩ mbeca cigana tũrendia 18,850 aca 1,850 so 1,850 18 nĩ riko 18,000 nĩ riko 18,000 nĩ riko no ĩno nĩ ngiri ĩmwe ĩno akĩrĩ ngiri ĩmwe na magana manana ma 50 by the way ũngĩenda riko rĩ 18,000 ciaika ĩno no ũgũre riko na ĩno tondũ ĩno nĩ ngiri ĩmwe na magana manana na ĩno nĩ ngiri ĩmwe na magana maigana matandatũ tondũ nĩ twamaterengera 50 nĩ ũndũ wa Christmas ĩno nayo nĩ 1350 ĩno nayo nĩ 1350 na no tũmenderie 13 tondũ nĩ Christmas koguo ndũhũre namba ya Just Save 0720 616 098 na the better part nĩ atĩ wetie ĩno ũratũmĩrwo nginya harĩ ũrĩ nĩkĩo tuga twĩtagwo Just Save ũrasaverwo mathaa na ũgasaverwo mbeca ciaku koguo icio nĩ ciĩtagwo unbreakable yes nĩ harĩ kĩngĩ gĩbũgũ nyendete mũno gĩkĩ nĩ gĩthaka gĩkĩ nĩ ũkũnengera
to kinya andu a mikawa no muno andu a mikawa ni makienda muno na ni gibuyu kiega muno keep hot tarara kinya guoko nyugutheria guoko hano thambie wega no aiko gwakwa guoko ni kuraingira ri urakeingĩria na ũgatonya no karutaga kĩrĩa no gathambia kũrĩa thĩinĩ wega gĩkĩ nakĩo bado no unbreakable unbreakable ndona nĩ gĩa cuma na ni keep hot gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa rita cigana 3.5 no ta kĩngĩ na gĩkĩ by the way no gĩkĩ nĩ kĩrĩ goro hanini kiumaga 2,300 2,300 no nakĩo no ona nĩ kĩndũ nginya no na kinya guthambia ni very easy na rĩu wega wa gĩbũyũ gĩkĩ nakĩo nĩ unbreakable ti kĩndũ atĩ ũraikara na wasiwasi wagĩtiga mũciĩ kana ciana nĩ cikũgũithia harĩa wagĩtiga ona ũngĩkora thĩ kĩrĩ sawa na kĩrakipe kujeni mũnunue no na nginya arĩa makĩiguĩra haha ũguo na marenda gũkĩgũra wanataka flask rĩu no agĩkĩigwo mwĩro already koguo rĩ gĩkĩ ndũngĩkĩra irio nĩ tũkuonio nginya kĩirio gũkũ mwĩro already gũkũ nginya flask ya irio nĩ njũ mũtire mwaigua flask cia irio ciĩkuo na Madam Beatrice ona no tũroka nĩ tũmaĩ koguo mwĩro already tũgũkũ kwa Just Save Home Appliances and Electronics na wakĩigua flask ciĩkuo unbreakable koguo kĩu ona ũngĩgũithia hatirĩ ũndũ kĩngĩgĩka na nĩ ndĩrona hena tũngĩ twa mũkulima mũdogo tũtũ nĩ twa ciana twa small children mwana waku ndaka ihinda ritũ atĩ wathiana ũgathiĩ na chufa na irio hehu na matiarĩ na ũhoti chufa karĩ hoe kenyitĩte yo njohero na nĩ ga plastic aya Iyo twathia we ndũninyu nĩ makorire maguta marĩa metagwo njoma na kimbo kacuku ona itu twathire maguta mũndũ akoragwo ambukĩte ngai mori ana tũ nyamĩtiaria icio ngina ndakũigua nĩ ngũkũgũrĩra gaka rĩu gaka nako rĩ nĩ ka ikombe cigana gaka nĩ gagakombe kamwe nĩ ka mwana gaka gako ga mwana gũthiĩ cukuru gakauma ciringi 400 yake na gaka nĩ kega by the way ga gũthiĩ cukuru tondũ nĩ waigua bado no unbreakable gũkuĩra kana kanini aciari mena twana tũnini ũkamũkuĩra tũmaĩ na by the way tiwega mwana kũnyua cai mũhehu no ithuĩ twagaga kũhetũka kĩgeranio nĩ ũndũ wa kũnyua indo hehu nĩkĩo wagũire nĩ ndagũire na hena kangĩ gaka bado hena kangĩ kanene by the way tũtũ nĩ tũ hot cake tũkũihũrĩte hana rĩu hatirĩ haya nĩ waigua nĩ gũthira tũrathira by the way ndũhũre 0726166098 koguo rĩ nĩ wĩtangie nĩguo mande gũkiuga nĩ gũkinya rĩ ũgakorwo na gaku nene gwĩkarĩa gaka nako kena gakombe na gakuota kena gĩkombe kĩmwe na kuota na rĩu rĩ ndĩrona twĩna tũnyamũ kũrĩa twandĩkĩtwo do not eat tũu nĩ do not nĩ twa kũ preserve ndeciria nĩ twa rĩrĩ nĩ twa ũrĩa ũragũra ndũkarĩe wĩta mwendia aya na ndĩrona by the way haha ũguo koguo flask ciothe ciĩ gũkũ ũguo nyingĩ mũno hena gĩkĩ kĩngĩ by the way na nĩ 650 ũkĩinũka gĩcagi tafadhali twarĩra mũciari kĩheo mũtwarĩre kĩheo imagine wĩna 650 na mũciari agũtũra akonaga hau ũguo agakũhoera no mũciari ona kĩndũ agakũririkana akauga Ngai irathima mũndũ ũcio arĩmie gũkumia na irathimo cigakorwo cigĩgũbuata koguo ĩka wega gĩbũyũ gĩkĩ nĩ gĩa 650 na no by the way gaka nako kena pop no na by the way no rĩu gaka nĩ breakable no nĩ keep hot no nako nĩ keep hot koguo mwĩrore wĩna choice ya kũgũra breakable and unbreakable tondũ na aciari by the way metĩkĩtie thamos nĩ thamos no nginya yunĩke aciari atene ndũngĩmera atĩ thamos ĩtaraunĩka nĩguo makona reason ya kũmũhũra na by the way kwĩna variety nyingĩ mũno na gaka nĩ gacigana gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũciari ta andũ mokĩte kũmũcerera kana andũ a group kana andũ a kanitha andũ a jumuiya makanji kũria kĩrĩa ũragũrire kũ gaka ũragũrire kũ nake rĩu gwĩthũnũra gĩkĩ gĩtionekaga gũkũ gĩkĩ ti gĩa gũkũ nĩ mwanake wakwa kuma Nyairobi no ngĩrora online rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno na thaicio ngũrĩte 650 koguo mwĩroreri wĩ hau ũguo ndũgakorwo na reason ya kwaga gũtwarĩra mũciari waku kĩheo mũciari waku ndagakorwo agĩthiĩ ta rĩu gaka nĩ kega mũno tondũ wa rĩrĩ no ũgĩthiĩ mũgũnda mũciari agĩthiĩ mũgũnda rĩ agakaiga harĩa thara-inĩ agakahanda harĩa ũguo warĩ makinya merĩ rĩ ũgacoka ũgakunda wow nginya hena ka pink ndiũ kana nĩ pink kana nĩ purple ĩno nĩ pink no na variety nĩ nyingĩ by the way koguo gũtirĩ kĩwĩga atĩ kuga atĩ gũtirĩ karĩa njendete ĩno bado no 650 ifo ciothe ciĩkuo ifo ciothe ciĩkuo ona kũrĩa tũtanahota gũkinya mwena ũrĩa ũngĩ ta monie cameraman nginya iria ciothe ta rĩu gĩkĩ rĩ ndenda ndũgame haha ũguo we wĩ hau rĩ ũka approximate
niko approximate kana niko gwetagwo atia nikuga bei ukauga bei taru twena giki this one is how many shillings ona gaka no 650 mwirori haya basi giki ne no 650 na hena giki uguo kwanza giki ni githaka this one is very smart mwirori twe kwa just save mutikarigwo niko goko indo cigeire raithio ni kwa just save giki na kio ri kiega giki ni kiendetwo ni andu muno na ni 850 giki ni 850 ni anga niona kuri ici ciothe giki nikio kiangenie tondu ariri giki gikihana wega na wekira cai muhiu ri wow na giki ni kia 2.0 giki ni breakable nona kio ni very very smart giki nona ngina wina mucurio nice one koguo giki ni 800 giki by the way ona andu akwendia kahua atari giki ri uguthio kana kio wega muno na nona urege gathaka na tondu ungienderio kahua gakuitwo ni gibuyu giki ri onawe uragekigwa wi mundu mukenu biu ni urongera 10 bob koguo ndutie goko kwa just save na ndirakwira by the way ici cirathie guthie taru tha ici no giki ni gukiona urakiona ungiuka guku mande ukwirwo weterere handu wa gweterera ri ndwitie kwi 0720 616 hora thimu yo hena kingi haha giki ni kio bati kugurira andu a group bado speed of anakuja Ebuliza basi. Koguo giki nakio mwiroreri giki nakio ni kia andu a ngurubu no no ria giki nene uguo giki waigira haria metha-ini ukamakia andu othe giki nakio ni kia lita cigana 3.2 liters 3.2 liters na cigana 850 kiriku giki ni 850 giki kiigana uguo tamonia ni kia lita cigana andu matikauge ati ni kuhenania no na ni kia 3.2 liters na imagine mwiroreri wa Kikuyu Star TV gibuyu giki ni ciringi 800 guku kwa Just Save Home Appliances and Electronics na gutire kundu kungi ungikora beite eno na ungiaga gwitikia ri ta kirore online ni kia mbeca cigana niguo ugwitikia ati guku kwa Just Save tura save mbeca na tuga save mahinda tondu wetie gibuyu giki urareherwo ngina gwakuja na urareha all delivery fee eika hura thimu 0720616098 koguo gaka ni kangenia muno gaka ga pinic koguo turathie tuthiete uguo ndimuonetie guku hena giki uguo kia girini ino ni cuba ya kiria niyo ni cuba we ucio etagwo chuma moto ndamenya maundu ha ino nayo etagwo kuiga muhio riu ungienda kindu gia kuiga muhio pio uraga fu gaka taru inyo muthia hotel mukauga nataka chai moto in a boil giki nikio koguo giki wekira cai uria wagikira oko wagikira na degree ya 89 ukenyua na 89 giki nakio ni mbeca cigana 850 giki ni breakable ni breakable na 1.8 liters 1.8 liters koguo giki ni kiega muno surprise muciari surprise andu amucie onawe gigiaku wigurire ndugatindage ukihiuhia cai hau uguo we nawe koguo no turagithie na mbere gurikani uri guku ni kwa Just Save Home Appliances and Electronics na twina Madam Beatrice haya na kanyamudio gaka ni gatu ni chopping board chopping board shika hiyo toto ndirona ngina na ne toingi reke ndimuonie mwiroreri ha twina ngina toto twa mbao na hena kanyamu ha ngina gaka ni gututariria ni gaki au ni gago kimakima ni gago kimakima koguo ha twina to chopping board na ni magoko gutire kindu gutari guku ungiuka wi bachelor ati urenda kwanjia maisha okuma na everything now twanjie na kare kureke twanjie na gaka unyitite riu gaka twendagia ciringi 350 350 peke yake na nuona kena kahandu kega muno by the way very strong very wooden tutu na tuore tutikire twa magana matuite gaka ni gatuite ni kabisire kama ate tule chopping board ndire kwaria taruo no ngendora ciara wega na kinyi wega ri gaka in fact ri ndugakaige kuraihu gaka njigira haha kuma umuthi maundu ngutiga ndigete maringi gaka kanena nene 450 gaka ni 450 ogaka ni ka wooden ndo ici tire goro njuri atiriri hena andu moragia atiriri tofauti wa wooden na plastic ri ni plastic kwi mundu tangitinangeria nyeni plastic ine na kwi mundu tangiende no akauga hii ni kuheha ni kugia uguo koguo ni ndu ari choice yake koguo ni choice yaku we mwiroreri kire ungikoro kienda
Na nike na kanyamo gaka woga ni gake kamo kimono iri tutikimamo kimona muiko we tiga ni no akire ukimamo smashed potato ai we mwakinyire gukuri mukimona kiria ri mukimona gaka nwanyita thaburi ni ugakima kimoguo we bote tarekende kamutie we akire ko kamo kimo gaka one weight Kai, gaka nagago kimamo kimo. Na kwina kinya ka 150. Geko ka 1. Aui. Tutu akire twa mukimo. Kogo toto no twago kimo guo. Ni smashed potato kamukimo. Ya. Mwiroreri ona ungiaga kuinukiria ndo kwanyu. Indo nyingi. Tafadhali ndakohoa ndaguthaitha ma please. Kabaguo ngerere mbeca inukiria ndo gaka. Woi, ma inukiria coco magago kima kamito. Niyo na ndake maka ngina cameraman wakwa ni njui ndaramenyaga uguo koguo goko ni kwa just niyo na ngwiciria ngina gariri gaka ngikarora wega ri ni ngugereti gwiciria muno ni ka wira uriku no tha ici ni twamenya ati gaka ni gagukima mukimo koguo goko kwa just save goka tu nyamo unique no na ngina gaka kena handu njega muno taki ai taru gaka ri okorwo nduri na ka mixer ri Kikuyu style niguo na ni urenda gukoroga tutumbe twaku ri igaka na ni 150 na ina kinya opener 150 opener ni wangenia koguo na 2 in 1 na kire 2 in 1 ina na ria 50 ugakoro no na tumatumene niguo mwendete kuria matumbe maingi na tutunguru gatukania ni utukanagia by the way ni bio igaka to nginya utumire kara gathitima ugakoroga uguo ugakoroga wega no ko ni uranyuania gacondo gakunura gaconda gaku tuconda turia twaku na ni mbeca cigana 150 mweroreri thaige ona ithu ni twendaga kwicambithia ugatinda ukihurira mundu na giciko igwa ndagika igiri ugathiungukio uguo na gaka guthambia by the way it's very easy koguo hura thimo 0726160980 koguo ni kwa just save home appliances and electronics tukoragwo located ku Madam Beatrice tukoragwo Thika Road opposite JCM hari ya Shell petrol station wahituka kabara kau hena building iretwo CNM building twi mwena wa thutha wa CNM na ni twiga mattress nyingi muno na hau tukoragwo na duka igiri hau nja tukoragwo na duka igiri iroranite kwi duka CNM na kwi duka AS Height anyita no ciroranitio ya electronics na ya kitchenware na tukoragwo hau Tawara bado koguo mundu umete na Thika akoigirwo hau kihunguro nona ukima na Thika okororoka na matatu ndugakinye bypass na ndio niki andu mahitanagia bypass na kihunguro ndio kameciriga maragera rungu ru ni kihunguro bypass ni underground kihunguro ni kuhungura no ri kihunguro handu ni no nya bypass no nginya uthie kuraihu riu meciriga bypass ni kihunguro kihunguro ni hari handikitwo riri Nairobi 108 kilometers Garissa uguo ona hako handikitwo iyo ni bypass iyo ni kihunguro hako hari zebra crossing hari handikitwo exit 11 uguo hau ni hokiria hau ni ho kihunguro kihunguro ni haha haitu ni hau ha zebra crossing handikitwo uguo ni yagikorwo handikitwo kinyamu kia green ngayona ndikire ndakiona nigo ndurite hau hakorwo handikitwo uguo na ni handikitwo exit 11 hakonania hena diversion uguo koguo ungi no hau mbere na niho hena zebra crossing koguo mundu no gukira ugaga tu ndiga kihunguro stage umite Thika ugakira bara riu kihunguro no menya ni gitu kiri kinyamu kiu kiigitwo kiri kio etagwo kihunguro yani koguo umite na Thika nduga confuse ndugathi bypass cukira hau kihunguro wacukira hau kira bara building ni okuona right opposite ona ni nyandike CNM na ni nyandike CNM hau uguo wathi straight ri ona ndukuna kona hau andu mendagia ndio matumbe kinya thamaki warikia gorofa iyo ri una kona hau ona direct proportions equivalent ni ukuona kire ni ukuona ngina stand ni ukuona duka ya just save hau uguo na mwena uyu ngiri no duka engi na woka goko mwena wa Utawala ri opposite kiria GSU opposite AP GSU AP opposite AP kana ungikiora muno ri 0726160980 no tuthiete wega by the way na ndarikia toto ri ona ngukua twetuothe tondu hatire kindu ndina kio nyumba ta kiu hakuna kitu kama hiyo niko nayo egaga pani ni pani no ruge na safasi aya eno ni achapo nduhuti uigwe urito etagwo Edinburgh pan non-stick a very quality pan
na reke riu ndimwire mwiroreri no neno kire ingimiendera muno ni mikorogo tondu pani yakwa ma ino ni mbeca tambo utwire ni mbeca cigana uria no kukusta no uruge nayo kinya nyama aya ukuruga nayo ngina nyama it is very deep ni ukuruga nayo gitoerwo ni ukuruga nayo nyama yani ni sufuria na bado ni pan ni multi no mete multi pan utiri kindu itangiruga ni kuruga cabaci ni kuruga pancake ni kuruga itumbi no iruge mboga no uruge tunyama no thamaki pani imwe pani ino imwe na ni 1650 ngiri imwe na magana matandatu ma 50 ukegwatira pani yo ukegwatira pani njega na Edinburgh by the way mako it's very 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 classic no rega gathaka na ga quality na kwanza ngina kena handle njega muno taru ino ni no ndimire ni undu wa mikorogo tondu riria riothe ndanaruga pancake ni cinyitaga rugero rwako ni runyitaga ni non stick kana ndwikira maguta maiganu ona thina ti maguta ni rugeo ni ruo thina rugio ndio shida na hena gaka uguo gaka nako gatikire kamkulima mdogo aka ni kamkulima mdogo 750 gaka getagwo TC gaka ni ga TC kampuni ya TC but bado ni quality poa na bado ni non-stick bado ni non-stick no non-stick eno ndungime compare na area ndio igwa munyorokere wa area ni tofauti very smooth eno ni rough ni kidogo kwa eno ni rari kwa ya out of care uthambi uria gubatie no huthire silicone spoons no area ari ona muiko ni ukuhuthira no ici ciothe no twire wanete ndungithambi na steel wool ndugathambi na steel wool ndugakumuthe na njuri atiriri ndanaigua andu makiuga ati tugurite nyamo ici cikaumana anga hariwe ino nikio ndirakwira atiriri ino ni rari kwa taru hari pani twendagia 600 na ndiendaga itheru iyo ndugahutie na kindu rafu wanyita uria ina raithi no gwira kwa ya out of care kumimenyerera no ta thufuria ici cia non stick uria ina raithi no gura fatara kumimenyerera makiria koguo mwiroreri ino wagura ndukagure pani ya 400 we expect a behave teria ni tofauti icio ni indo igire tofauti koguo ni angikondi ni ndiwe tondu ni renda kindu gikulasta very long time ingegere ino pani ino ndicenjagia nego kuonia pani ingi we tutie turakinya aya tutithikinyete he ino waigwa ni ngiri imwe na magana maigana matandatu ma 50 only nayo ni pan mzuri sana no rugire ngoko haha uguo no rugire toero no rugire ngina thamaki pani ni nomwe kuna pan na pan na pan si pan ni hii ya Edinburgh si ndio nduhutie no ngina bado no ya Edinburgh boni ino ri ndungihia uciere ndungihia gutire ri ungihia ino ndurafatara kunyitara kindu customer umeuziwa. Yes, kogo mwero tu goko kwa Just Save Home Appliances and Electronics na tuenege haha uguo. Eno die dona. Riu wenda gutuga muciari waku rita keboni. Ai eno natiga uguo. Eno ngina ina kiria ina cloth. Ni thafuria, ni pani. Maji muthuri mamu wanyu makirugiraga guku hahama. Agacothereri gakihia. Ikira ukinyaga kofia. Wow. Anyita. Yani giki ni kindu gitiganagirwo ni njiaro na njiaro na njiaro. Na ino ri ona ri ndirona ri. Ino ndithukaga. No non stick by the way. No nyita. Ino na ni non stick tahutia. Reke guteithia ngwire. Reke nona pani ino. Niri utigagirwo ni ndatigeirwo ni mami ndigire ciana ciakwa itiganire generation tutu nita turia tuthafuria twakorire wira wa gathafuria yake na miaka 50 gathafuria ya miaka 60 gaticenjagia ngina muragia atiriri yani mwarugire nako ngina mukoria gagakurari riu niko gaka na ni ngiri 3 gaka mwirori bago na ni karito wega nona riu gaka hure mateke gaka ugithama kagwe bara muicioke ino na kire ciraha na ndona ngina kena badge yani Edinburgh koguo hatiri undu ta na wagura ri taru nona ru uguo gutiganira ni urandika we wa inherit ukandika hau iguru tiko maheni we wa inherit ukandika wa inherit kuma kuri u koguo ri mwiroreri guku ri ni kwa Just Save Home Appliances and Electronics na kena kiria ni urandika gaka ri riu tugitransport ri nona itugikuderivira hapa ni gaka tukaharukagia atia nigetha gakaikarage safe ana tukaharukio guo
ino ni ciraha aya kuigirira mundu no mutigakirwe nyumba mutigakirwe ninge tutirakiuga mukirwe mundu mutwana giki wa ne for defense purposes for defense purpose only manyita itu transport gokago guo gokago hando ni yumaga kana hando ikoragwo uguo ino hando ndiumaga ndirakwirwo ko gwi kindu quality ru nino wow kindu tagacenjio na wathiku na ndirakora ni karito wega karito na kaka no uruge na ko ngina riko ria thitima ni hari induction andu aria akuria agicagi ni undu wa ngo ndwikire ngo-ini ino ruga ngina na ngo uraruga kinya ta na watwira ni 3,000 peke yake 3,000 ungienda muciari waku akuine nwi kindu gigi akoganage utihinde yuka ecenjie utihinde rikua ndingikua hapo ona ciana ciaku ni agaciraga atiriri kimwita cucu gaka ndarehirwo ni baba wanyu ni ng'ania na hindi yo mwana waku ni kuhika arenda kuhika by the way na gatingeiyo tondu ni karito gaka ni ukonoga nona ni ukonoga waia na ni ugwitigira koguo 3,000 by the way ugakikorwo kigura pan ino neno ri ona hawo gukirugira chapo by the way ha uraruga chapo wega uragarura wega uraruga ga stew gaku wega uraruga ona kamucere haha uguo ri kamucere gukiruga ona baga ni iriko baga ri komero toko kwa Just Save Home Appliances and Electronics na no turagithie na mbere na Madam Beatrice namba ya ungida gwitia baga ni tukuruga neno baga ri ni ngukuonia ri uria tukaruga baga muthenya dona ni undu wa Edinburgh Edinburgh riu ndeciri bag ya mwisho ni baga baga ndigwiciria no irineka no kindu ta pizza ni gikurugika pizza ni gikurugika haha uguo akiri round sawa ni tokuonia baga ni iriku yes koguo no twithiete wega hena ndirenda tume ha tutonanitie family ha yes ni okay koguo merori teko kwa Just Save Home Appliances and Electronics na wiko ni Just Save urasaverwo matha ugasaverwo ngina mbeca ciaku na the better part ya Just Save ni ati wetie murigo waku ukoragwo ukiriha mbeca cia delivery ciika wona murigo waku ri niguo ugikoragwo ugikirihira murigo waku na nguririkani orege namba citu ni 0726160988 tukoragwo kure mwena wa Ruiru Kihunguro CNM building na woka guku mwena wa Utawala no guikorwo ugitukora kuo na guku twina indo nyingi muno na no akiona ngina ici ngina riu ici ici ni flower girls ici cietagwo tuto ni to table mat table mat ona itu table mat tuto haha riu ri metha mutigekire table mat iria cia gitambo na ni igana twendagie gaka ni igana gaka ni igana na gatithiraga na gaticenjagia na gaka ri ni ukuigira ngina metha ya gicicio ni nona riu ungienda gutunza metha yaku ya gicicio kana ya granite kana dining table yaku ndugirira tutu na ni igana ona thaburia gikorwo ehiu atia na thani ingikorwo ehiu atia ni ndona na ni igana rimwe peke yake na no uria twitoinge by the way na tukoragwo na variety so many varieties taru yuka enda no yendie we endazo tutandatu pieces ndona na by the way ni variety ni tuingi mithemba ni maingi muno gina to square wenda round wenda flower ri tuhua tofauti wow no akigwa ni ciringi igana rimwe na turoka twi tutandatu ugo no magana matandatu na ugakorwo na he mundu ngiuga atiri metha yakwa ni nini no riu ungigicenjagia no tida na mundu no mixerwo mixology mixero gienda koguo no mixero tagako uguo na gaka kangi na kau kangi ni ringi umuthi ugekira tutu rucio tutu bas mwiro ndugitie hau uguo uge urenda ku mixero karikuna no akigwa ni ciringi magana matandatu ukareha delivery fee wakinyerio murigo waku ugaikorwo ugikiriha mbeca icio ingi twetereire he pan watwira ni pan very classic na tugithia gwetherwo kindu gigwitwo pan iyo no angikiona guku guothe ngina kwina hot pot ici ciothe no turitaririo cietagwo atia no angikiona ngina guku guo gukire na ingi ngina ici ona ndio ona kana no menye maritwa macio no tondu twina Madam Beatrice aho guo ne gwikorwo agituonia maundu macio mothe na mundu hot pot tumoni hot pot na kaire tumoni hot pot ri he mundu ngiuga atiriri nie Madam Beatrice ri kamushara gakwa ni kanini muno na no nyere kugura kindu kwanyu mundu tocio mumuteithagia atia ni ari kahora no urihagira kinduka-ini igiguku by the way hau na mistake-aga ukona mundu aikia ciringi magana meri akagira hot pot iria asa koguo ni ukariha kahora urihaga kahora product iyo yaku iguku kwa Just Save wona warikia ri
ukagira murigo koguo wewe hau utari na mbeca ciothe ukariha 250 riha magana meri to nginya uke no communicate na namba ya 20 koguo ndukihure namba ya 0726160998 riu nao twina highly qualified quality stainless steel une kuga atia riu ni ithathatu hena kama ndi hara kari 1 2 ifati ukoro 6 pieces 5 6 igaka akiri na kauna twe hau tutandatu ifati ukoro twe tutandatu okuo riu ino ni chitako hot pot stainless steel neno nao ndikuaga riu no ngienda gutuga muciari by the way aciari ndio nikimendeire nyamu ici ni mendete muno hotpot maciendete pio icio no ngegeri kumaruta hau matingiuma riu nona ici ciri uguo cia signature na ni size nene by the way aya mbere haha ni kilo 10 ndo aya ino ikihondaga kilo 10 kilo 10 cia irio ni weko kauga irio asa kilo 10 cia irio nona tari mucere kilo 10 ni kuiganira hau ni kuiganira wega no kunike it is 10 liters. Wow. Irio cithimagwo na liters kana kg no menya liters ni ndomwe na kilo tondu naona nginya fridge ciandikagwo 10,000 liters liters cia kile equivalent to an kg na maundu mangi no turathomera guku kwa just save kariu ndiramenyaga uguo irio cithimagwo na kg na liters koguo ino wauga ni mbeca cigana riu ino ni 7,000 the whole set ni ya nyamu ici ithathatu 7,000 nyamu ithathatu 7,000 na no akaigwa niyo faba ithe twe nayo akiriguo yuma 75 yuma 7,000 na 500 no tha ici ni 7,000 na andu matengere tondu ofa ino irathira ino ri mweri 5 ya Januari nona mweri 5 wa Januari au ni ofa guthirira koguo wina time nene muno ya kugwitia hotpot ici na ici ni cibrekaga kweli asa ici breakaga no kiria mundu tu advice customer no takifu kiugo ndamatari matigikie mai-ini niguo ndu meguthira gitura muratha bire mai gatobokie ma ugaikara ta mathaa meri ndurani mai uthambie wehereire uguo o kindu by the kida taking care no kinyo tekire kia indo icia nigetha hote gucitumira ihinda inene koguo wena ciringi 7,000 uragura hotpot 6 of them depending on occasion ire we nayo no rute no nene ya 10 kgs no rute yani tuthiaga uguo tunyihite uguo koguo wewe hau uguo msimu wa Christmas corona kindu ungiinuka nakio mucie kindu mari kuririkanaga nakio na no akaigwa aciari ni mendete muno hotpot ici na no akaigwa no ciringi 7,000 peke yake na ukainuka ugakenerera ta mundu umite Nairobi yes na andu agicagi by the way nao ni metagia muno rugatia oko kwi kundu twendagia nona kuria macinani tumahuragira tharuti uguo onio maragura muno ni ona ndigagwo kahika andu akuru manjirie YouTube TikTok nilikuona YouTube acio nio matunyitireire koguo mutimaganya ururu kucia Wangigi Karen yari atumia cia ni aru acio koguo wendo kauge ate we hau atu matiramenya ona ukirora catchment ya customer itu twi all round kuma youngster andu ha gatagati-ini andu akuru biu ni moka gutugurira indo na no ni undu wake tondu inyu mwena indo ciothe akuna kitu amuna kuma kwe mwana kuma kwe Gen Z kuma tondu Gen Z kwanza indo ta ici ma nyamu ta icio ni njega muno to dispenser maufa kwanza he hufa ngihana tawa icio ciothe ciguku kwa Just Save Home Appliances and Electronics koguo 7,000 ugaikorwo ukigwatira hotpot ici na hena iki hahama ici na ici ni undu umwe kau kena hau gaka ri gaka gaka ri unaona aria moragia ati ina keep hot wow nona riu ungienda kwaga gukira gatene ringi muthio kagariti kwaga gukira gatene kana kuyuhagia irio gura hotpot ino gura hotpot ino na niguo gigathaka turendia 12 na 500 12 pieces actually ino yumaga ithatu uguo yuma 15 no ithu turendia 12,500 na ni undu ni Christmas ni wega ukamarikana na ni undu ni Christmas but riu okoro kwi hotpot quality this one wow na ciuka asiri ithatu uguo nona uguo ciuka asiri ithatu uguo but quality hotpot wow ino no gisavu nayo haria mbere ri urigua wega fiyo ikiana nduve matini ugikunurira hana nduve ino ya kurira itagwo atia ino ya nduve thia magekira ndaigua nduve ndarigwala ti nduve
Itago atia? Buffet. Buffet. Sawa, ihana buffet. Ukaigira gwaku kiria na buffet. Musafa na kanya mutaka guo kuigua atia. Baithe ndakora. Riu ni ngira nona indo ici ciothe ndaciora mbica cigwa kwa nyumba. Riu ngageri ku imagine nyumba yo ri hana. Na tondu no ndirigura onani. Atira ciora mbica. Riu ndaciora mbica ci hari gukona uthaka wa indo icio ciothe na bei ni bacirire makiria. Riu inako gaka ri. Gaka riu makahana. Kahana to keki. Nona keki iria cikoro cia kiria. To keki tuingi. Tukeki twega. Nona? Tukeki twega. Na ni ngirinya na 500. Ireko. Ici uguo ci inya. Ici ni ngirinya. Ni ngirinya na 45. Na ni hot pot. Ni hot pot. Na ni keep hot bado. Ona. Ikoza kaka nako ni gathaka. Tarora. Ona kare kanyamu ngienyuro uguo ri. Tare ga keki. Ndukawe botu muno by the ni gutukanirwo. Gaka ni ngirinya. Ta imagine mwirore gaka ni ngirinya. Gaka orono hau uguo. 500 peke yake. 4500 only. Na gaka hatire andu utangicabu nako by the way. Ngina mathiko-ini. Ngina uhiki-ini, ngina uthoni-ini. Gaka kangi. Tarora ni ningi kangi. Tuna mutoto rutaga. Akiri andu meretaga down. Ndrona. Gaka nako ri ni kambeca cigana? O ngirinya na 500. O ngirinya na 500. Na kuo goku kwa Just Save. Ina kukura bisa kare kuma. Riu ri. Riu ni ngina ngitukaneiru. Tondu tuothe ni tuthaka. Tutuguo. Tarora kange ningi. Na ciothe ni ngirinya na 500. Ngirinya na 500. Ndure thimu ndugatigwo na thutha 0720 616 098 guku kwa Just Save. Riu gaka ni ga 35. O gaka ni ga 35. Kahana kari gakuo. Ni kanyamu classic. Wow, Ta imagine ugituga muciari waku kana ni amatwarire kana mundu uria wendete. Kana mo unique. Na baadhi tikaritu. Na neno ni 35. Gaka ni 35. Wow. Kire inya na 500. Koguo ri wewe hau uguo. Ni wona ndungihota kugura ino ya ngirinya na 500 nduke ugure ka 3,000 na 500 ngina twa ngiri ino ri ino nao ni keep hot ino ni ya safasi msimu wa chapo by the way koguo kuri we uruga chapo gaikie kiratathi kia munyore niguo itikahore hiyo tabia hatutaki tena ndio hii na ino ni mbeca cigana na ni keep hot 5,500 ciri inya 5,000 na 500 no na 555 uguo na hadi gwikira irio kana ni chapo cio no gwikira irio na ndirauga ni chapo guti kindu tangikira no ni njega ya chapo to ni njarie tondu na ni round no uregikira round na ino ni 6000 ml that is 6 kg ama 6 liters 6 liters na ino ya 4 na gwe kwenda ni 3 na ino ni 2 ona itathomete no na amenya maundu ri koguo guku kwa Just Save ndimwiraga guku indo ciothe unique ungienda gukorwo ukiona ni guku kwa Just Save na guku ngwiraga ndungeingira na ciringi ona 50 wage kuma na kindu gutiri kindu tutendagia gutiri kindu ungiingira guku ati na ngwire ona customer ko manjiraga ati ni mandirenda kuriha kahora Madam Beatrice na ni no hote kuriha 200 ithi gutiri kindu tumbagia ngina 200 gutiri tutakiiganaine andu matakiiganaine kwi mundu ungiriha na muthenya umwe kwi mundu ungihota kuriha 5,000 muthenya kwi mundu utangiona 5,000 koguo ithu tutiumbagia koguo okire wina kio guku kwa Just Save we ukawiyarie uge ni ndenda hotpot ici cia 4,500 kana ici cia 3,500 na ndina ciringi 1,000 ukwirwo rehe 1,000 thio gethe icio ingi riria ukarikia ri no kugira ugagikorwo ukigira hotpot ciaku na no tugithiete o wega tunaenda vizuri wow toto twetagwo serving dishes riu ici nicio duvet cia bio ici nicio duvet cia gaka ta imagine ma ugisafu na ukana studio guo okago aya mwiro ndorore magegania mago kwa Just Save ati gaka nako serving dishes no na chafing ni chafing chafing dishes gaka nako ri uigage customer ngina ni amaka tondu ngina ndi ndona ta gaka na kena stand ha kienda kena stand ha urikagira kariri karugari we goja wikiraga riri ga kando hau nona hana kando hari kando riu irio icio irikiraga ciihio nita uria wonaga hoteli kana mauhiki-ini wanyita koguo chafing dishes na nima na sika sida tuguri ko ka break uguro na kahana nona gaka ni 7,000
na 300 7,300 na gaka nĩ tofauti na gaka kũringana na design gaka nako kaumaga ciringi 3,000 na 500 gaka nĩ ngiri cigana mũgwanja 7,000 na 300 nako gaka nĩ 65 nako gaka nĩ 65 difference nĩ ĩrĩkũ no kara na kambuni difference no kara nĩ kara tu na no kambuni ũngĩkarora wega nĩ ũndũ ũmwe it is exactly the same no kara tu no tofauti to presentable boy unaona chafing sitako chafing dishes kaunde kandi tuhira chafing dishes mwirore yuga chafing dishes koko ni kwa just same koko gaka nĩ ngiri 3,000 500 na 500 ngiri 7,000 na 300 koko we niwe ũgũcagũra urenda kara ĩrĩkũ kana urenda ka design karĩkũ kana ureka ka design karĩkũ na tuothe nĩ ũrekĩra heater gaku ningĩ Aya. Gukura kia mandathi. Kaci mucii. Tikire kuraga mandathi mukawa. Igi pani na ni 1350. Yani urenda kuwa non-stick marete ngina pani cia kuruga mandathi. Na gikuniko eno. Na nona ina idea ĩrĩa ya kĩraĩ kĩrĩa gĩa tene. Gĩa tene. No riu gakona na kanyamu gathaka. Nona. Nĩ ta kĩrĩa gĩa tene no riu nĩ kanyamu gathaka. Na nĩ kanyamu presentable. Rĩu wega wa gĩkĩ rĩ nĩ ũrona makĩ. Nena kinya gĩkuniko ndĩrona na thutha ũrĩa kahana. Ni mwĩroreri ndamũrega gũkũ Justice. Na gaka nĩ ũrahio ngina na induction. Induction nĩ ĩrĩa ya harĩa ha thitima. Ngiri ĩmwe na 300 ma 50 ugakorwo kiura kirai gĩa kĩrĩa gĩa mandathi bathi ona wendagi mandathi hau ũngĩra gũkorwo unique ura gĩkĩ ngina nĩ ũkũhota kuongerera mandathi bei ukamera kĩrugĩtwo na kaigua nĩ kĩndũ presentable ukamamakia koguo rĩ ĩno nĩ ngiri ĩmwe na 300 ma 50 okorwo ndigĩtĩtie koguo gũkũ nĩ kwa just 1350 ya ngiri ĩmwe 300 ma 50 na no tũragĩthiĩ na mbere hena ingĩ gũkũ ũguo tũtirĩkĩtie gũkũ tũtingĩnina indo iria ino nayo nĩ ya 45 na bado no hotpot gaka ka ngiri 2,000 ndũikarĩte na hotpot ma ngiri 2,000 naguo gethaka wĩna ngiri cigana wĩna hotpot koguo ngina wĩna ngiri 2,000 njũria nĩ kamwe kana nĩ ciothe inya nĩ ngiri 2,000 na andũ matũraga megwatagia atĩ ngoja nikuchemshie chakula atusavage na thaburia na ngiri 2,000 imagine tunyamu tuna by the way kanyamu presentable rĩu niĩ rĩ nĩ ngũgũra gaka ka ngiri 2,000 kana ka ngiri 2,000 aka ka 2,000 nitanunua kau nĩ ngũgũra kau ona hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩaria ĩno nduve yakwa ĩno yaku rĩu ici cikĩrĩ cia macerehe ici nĩ cia macerehe na rĩu ũgĩkunũra ũguo rĩ kwĩyo ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ ta ĩno nĩ ngiri 5,000 na 800 kwĩ ĩgayanĩtio na maita matatũ twĩ nayo ngiri 3,000 kwĩ wegayanĩtio rita rĩmwe twendagia ngiri 5,000 na 600 rĩu kũra depend we ũrenda ĩrĩkũ partition ĩtwo atĩa neno nayo nĩ wĩkĩragwo fire nĩ ndĩgĩkĩragwo fire harĩa nĩ ũkana kanyamu gake ga fire catering matikĩendete ici rĩu andũ a catering koguo angĩkorwo by the way mũciĩ mwĩna event maybe ta ũthoni ũguo ũhiki rĩu nĩ tu upgrade-ĩte ti kũiga atumia harĩa na thuburia iria nene marũrĩ nĩ ũgoka nete ĩno ũguo kĩndũ classic ngina nĩ ũrahota kũhumbĩra wega na nĩ wakĩigua nĩ bei bacĩre ngũririkania rĩngĩ ũgera gũgĩkorwo ũgĩtia indo ici ciothe wagĩkorwo ũkĩona gũkũ kwa Justice nĩ 0720 616 098 na tũgĩkorwo tũgĩka delivery Madam Justice country wide toto rĩ toto okay ndingĩkorwo hĩtĩtie mũno no toto no ikie mindira aca mindira ndũgũikia tũtũ nĩ ngakonie twa mindira nĩ ũrabatara twa mindira biũ tondũ nĩ kũrathiĩ gũkahĩngĩcana rĩu tũtũ rĩ rĩu gaka no wĩkĩre nĩ ka jar it is called a jar jar it is a glass jar glass jar no ũrĩa andĩkĩtwo it is a glass jar ti jagi it is a jar ina jar kitu no anyita rĩu tũtũ wĩikagia rĩrĩ rĩu iritũ nĩ matwendete mũno niĩ gwĩkĩra cukari tũ serious twakĩaga tũbanga wega tũgaikara twĩ neat nĩkĩo cicoretwo serious haha akĩrĩ guo ndĩrona kwinya tũirio twĩkagia kinya tũthwiti nĩ thaa ici nĩ mũndũ nĩ aigagĩrwo tũthwiti harĩa ũguo atĩ woka ũkarũmaga thwiti harĩa ũguo kĩrĩa metha-inĩ ti metha-inĩ he kanyamũ kangĩ getagwo kĩrĩa ĩgetagwo atĩa kanyamũ kau kaigĩra tũthwiti mũgeni oka akoya kamwongo na akarĩha ndakũrĩha ti kũmwelcome nĩ gakũmwelcome wow ũguo no wĩkĩre kinya serious no ũbangĩre tũnyamũ tũtũ ta rĩu super kĩrĩa
Weetabix ya ciana Weetabix to biscuit ni wamenyete riu kwi iri tumagura to biscuit to muthuguti ni muthuguti ni ugatubangira hari oguo ndada kora kana presentable riu gaka ni mbeca cigana riu gaka ri gaka ni ka Luminac twendagia ciringi 650 650 hari gaka kamera nene gaka uguo gaka ni ka 900 ni hari gaka ka different design ni ka ciringi no gaka ni ka ciringi 380 300 na ni ka glass by the way bado ni ka grass wow yani tikore amethuguti ndramenya igithira iriwa ndiko ici andu ni marabanga tunyumba na hena iyo nene ino ni nene one no boso ki watubanga wega tu serious okoro ndui na area cereal dispenser anyita guko ni kwega kwa Justice na hena nyamu nyonire yako inyo iyo no nginya turarikiririe nayo riu netagwo cereal dispenser na oguo ri ukaninge unyonie ndirakora guko nie hatire kindu ndirenda kihetuke ndiona ni ngina kuna ikombe ndio ciana atia guko ici ni dinner set ici ni dinner set ino itagwo dinner set ina tukombe ina tufakuri ina side plate ina dinner plate it's a whole set it's a whole set pieces ici kana riu ici ugutara 666 and 6 and 6 nwanyita do mathematics koguo ni nyamu 18 plus 12 icio ni nyamu cigana 30 pieces kabagu anjihoreria tondu ni ngia camba 30 pieces na riu ino ni 9,000 kare kangi nako ri ni 9,500 nona na tuna dinner set nyingi muno bana dinner set ndona ni nyingi ici ni turoka tucirore na kinyi one by one na ici cia thani ndona cia kiriari ici ni acio cietagwo atia cia box to tufakuri no tufakuri 55 kaka ni ga 55 nego tu thaka ndiko ici ni mambo yote koguo merore 0726160998 ndera tuthie riri thufuria cia riri he thufuria cietagwo cia non stick icio andu ni mendete muno tondu non stick sufurias ina tugithia aborugame gaka ni ndakona gaka ndi nona ngina andu ni maramaka kaka uka ututariria cereal dispenser gwikira cereals ento igira thina kamera cameraman tukae namna gani tuko chonjo sawa riu gaka uhinguraga haria iguru ugaitirira cereals yaku kana tuguka gwithia the mone wega etagwo ga cereal dispenser wanyita cameraman ni aratuona cameraman watuona vizuri uhinguraga haha wahingura haha ugaitirira cereal yaku haria na no urute kinya to partition tutu agikorwo indo irio raikia ni nene riu no uganie maita mekayanitio maita 1 2 3 4 5 6 no wende ku partition maita meri maybe mucere na mutu riu gaka ga cereal ri uhinyaga ha ukaruta ki ukaruta kiria cereal yaku ugaitirira gaka ni kega muno ga kuruga ngima ani 3,000 ciika wow koguo wewe hau uguo na ndurenda gukorwo na tu container tuingi agaka mutu agaka mucere gaka by the way ungituga mundu wa riri ona mundu wa gicagi angikena muno tigari wa gicagi no na wa town umutwarire kanyamu gaka kairetu we ugatwarire koguo indo siria mafanikio si ndio gaka ari ona ni gaka ni ngwenda mundu ngi no amutwarire ikombe nake amutwarire gaka riu aume wa ikombe thutha by the way ona we muiretu ri ona ni ndi hau ri gaka by the way tondu ni kanyamu classic mwiro no ona unabofia kidude unachomoza kilicho ndani unabofia kingine unachomoza kilicho ndani na nirona by the way shigithira unasakanya unaangalia unaona zikisha koguo ri kaune nyonie ni unique muno na ndira ru turikiririe na thafuria ici non stick sufurias ici no ciendete muno ici ikoza ndiciendete muno ici ni thufuria ya kawaida ino ni ya gukumutha kama kawaida ukaga ithafuria mugwanja na nguniko ciacio mugwanja thufuria mugwanja na nguniko ciacio mugwanja na ti huthu ni ndito ino ni thafuria ndito hutia ni thafuria ndito kugo ni kindu long lasting akire guo neno no uruge na ngũ no uruge na induction no uti kindu tangiruga nakio ndira select no uruge na ngũ gas induction cooker ndingiruga ino niyo ngiruga na induction cooker no iruge na ngũ iruge na gas iruge na jiko koguo ino ni njega muno ya gutwara ona kuria gicagi ona gicagi muceri uikana muno na gaka no uthugue na waya na fio kumutha uria kwenda koguo gaka atire kindu tangikumutha na wenda gukumutha na muhure kumutha fio no ni stainless ni kana stainless ni gathufuria gaka kawaida gaka no uria kena ka design ni design na ni ngirinya no na the whole of that set yani ngirinya na 600 peke yake thufuria 1 2 3 4 5 uguo na nguniko ciayo
mwiroreri onokorwo no kiri gaka ni wega mundu a surprise andu ona mucie no nawe we guku Nyairobi gaka ona in fact ona gwaku tondu ni gathaka muno gaka no serve nako gaka no korwo giserve nako mwiroreri na ni karitoreke ngwire by the way mwiroreri koguo no turagithie na mbere koguo no agikeigua kau ni ciringi 4,000 thufuria 7 na ikuniko cia cio 7 twina gaka kangi gaka nako ngete goto stainless steel no neno irio kuragia ino ni ukuhuthira induction ine ni ukuhuthira gas thitima ni ka induction friendly na ni Edenberg ino ni Edenberg wanyita Edenberg ni kambuni njega muno ikona indo quality tarwa na thutha nikio turogo no ukahuthirire induction plate ini gaka nako ni mbeca cigana 8,500 8,500 the whole of this set 8,500 hora namba 0720 616 tugire gukora kwa Just Save Home Appliances and Electronics waigwa nego save ngina mbeca ciaku na mathaa maku tondu uratumiro delivery kuria guothe ukiri bururi-ini uyu witu wa Kenya hena gaka ndio kana ka Germany kana gaka ni kena thaburia riri 1 2 3 4 5 6 hena kamwe ka haha wana gaka ni ka haha iko si thaburia ithathatu kau ni ka hau kau ni ka hau ni ureka tangeiganira hau riu kau ni ka hau ni mahota gwikira menderio ria iko si thaburia ithathatu wow nayo ino no ni undu umwe no stainless na thaburia 4 na gaka turendia 6,000 gaka nako kahana uguo 3,500 wow anyita yani guko indo ni bei ya raithi ni bei ya raithi riu no wiremeirwo guko mwirore no wiremirwo kugura indo mundu ndakagwatia ati uturage na thuburia iria cia tene ino thuburia ni wona ngina no serve nayo very very classic gaka ni kangima kani ugathonga ngima kanyitite ekauma iraudi ratinda ugikumba mwiroreri no ici ti non-stick ni non-stick, it is a stainless steel haishiki wow kabisa haishiki koguo mwiroreri hora namba 07261609 turathi turikireirie hena ninge ici ciwitago Edenberg kuna hizi handbag ino Edenberg ni agiri 15,000 na kone iyo ni thaburia ni weno ni weno ona no ni gathakai nako kahana uguo gathuburia gathaka nduga kane gakuruga tunyeni gakima na goka na iciko icio ithatu ina pani 2 na thuburia 4 na iciko ithatu wow pani imwe ni yako deep fry ini mwendekire ya deep frying ino nayo ndekire ya safasi ya koguo kaka ino Edenberg ino na watwere ni mbeca cigana 15,000 wina thuburia njega na uratumira kuria guothe uri hora 0720 616 no weno is the same as this one na bado tukiriona ingi haha uguo ino ndio kana ni same na ino komerore toko kwa Just Save Home Appliances and Electronics na no kana customer guku ni aingi koguo guku customer ni aingi muno na ni tondu indo guku nakuo ni nyingi na ciendagio na bei bacirire muno koguo twi kwa Just Save Home Appliances and Electronics nawe utangiota gukinya guku ri hura namba 0720 616 na ugaikorwo ukireherwo murigo kuria guothe okire ino nayo ni icio the ni Edenberg no na raini ino 1 2 3 ni design tofauti na riu ici kuma haha muthi haha Edenberg ni ciringi 14,500 na ni non-stick o design yo irio ngienda ukwenda iyo no gwitia ninge hena ici ndia tuthie turikireirie na thuburia ici UCC ni 8,800 by the way it is also a very good quality ona no anyita rora Ginyanya ni kindu kirito iki ni kindu kiraruganga narua nona yena gakiria ndungihia ndungitindo ukihia ni wooden na bado ena tu silicone twa silicone wow twa gukonereria iciko irio batie kuhuthira by the way tondu hena andu mahuthagira iciko cia riri cia mabati magathukia thuburia ici ciendaga tuciko tutu twega twa silicone na riu ino yuka pieces cigana ino iroko gwithatu na pani ina pan ni ithatu na pan na ni 8,500 na ninge ena UCC ingi haho ino no UCC but different ka design ana ona tutu by the way tuko tu good quality haya neno ina pan watu wanajua ino ina pan ya square na ina pan ya square ya grill na ina pan ya kawaida na ina isiko igiri wanyita neno ni 10,500 wow mwirori goko kwa Just Save gwiraga goko ni kwa maundu mothe makoragwo na goko ungenda kuona indo ciothe unique no kuona thuburia ici ciothe riu ici nicio ndagurire ni wega mwiroreri erorere guku
tha ici nicio ndagurire na ni ici githitio wagurire na ici ni ndi I witness Na nĩ ngiri ate mũgwanja. thukuru ici ndirakora ni njega muno Imagine. very nice Ona. eh Ni huthagira silicone spoons. silicone ni Ĩni. wewe Ukienda gutuza thaburia yaku. Ĩni, silicone utumire spoon. silicone spoons. ni kanyamu kega muno na guthambia by the way ni very Very easy easy. very easy Uruga nayo ngima ukaruga nayo mboga. ndagika na ici by the way ici ni ngiri mugwanja Ngiri mũgwanja peke yake. guku kwa just save mambo ni chonjo kabisa na hena ici bado ni Ici nĩ UCC iria kwa explain. ici nacio ri Ino nacio nicio kila mtu ana stick ya jagia. ehe To kinya wanjie Ĩ. no ungienda kuigua ndi na kana stick nyumba 5080. ici ni Nĩ 50 ngiri nyanya na magana manana. nacio kaci pieces cigana Ici ciothe uguo wothe ina pani ina thufuria ici ciothe na iciko ciayo igiri no iciko ciayo ti silicone ici ni plastic ici no cia gucabu ndugakoroge nacio thufuria iriko kogo ici no cia gucabu na ici no wakigwa ni ngiri cigana ngiri 5 na magana manana ngiri 5 na magana manana imagine ukagegwatira thufuria ici ciothe ngina ina pan ina iciko guku kwa just save home appliances and electronics na thufuria guku ni nyingi by the kwina UCC ingi eno nayo ni 8500 na kwina ingi ikeneta Edinburgh nayo no ri ni 10 pieces ino nayo ni ngiri 14 na magana matano ino nayo no Edinburgh mwirori guku kwa just save gutire kindu ungiaga ino nayo mundu urenda kina stick kinene kinene ni ndirenda thaburia nene ino haya UCC na by the way UCC is a very good brand ni wera compete riu na Edinburgh koguo mwiroreri ni wakigwa UCC na guku by the way ni mwadvisaga mundu atatuite matua no nginya ugitwira nyonia thufuria iria ni kugutariria wega weno uguo tondu gutire kindu kiaga shortcomings niguo tota ngari koguo nyo ni mwiraga mundu advantages na disadvantages tondu tukoretwo tu industry no for a very long time so we advise na bado hari ona ici bado ngwiciria ni version ni undu umwe na riu hena ici ni 10 pieces cia ngiri mugwanja hena 12 pieces ina iciko igiri ina silicone tika ni digaru ni nguraka ni digaru yo no turendia ngiri mugwanja na magana matano koguo mwiroreri na twakirikia horo wa thufuria koguo ungienda kugura thufuria ungienda go surprise andu akwanyu na thufuria na ngina twena ici cia tene tutikuga ni cia tene no cia kisasa tukire ngina na ici irori cia kuruga kuria mucii na mwiroreri witu wa mbica ngituonia ngina haha uguo ngina ici cikire okuo koguo goku kwa just save no akana thufuria ici cia kawire kuri cia ngiri 2 icio ni cia ngiri 2 na nginya maruri ma mothe makirio guku koguo hakuna kitu hatuuzi huku na guku ngina waigina na 50 no nginya kuma na kindu lazima utoke na kitu koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV ni wega uhure namba eno ya 0720 616 na nguririkanie o ringi ni tuka delivery countrywide na ni tuthiaga uguo tugagikurehera ngina hari uri kindu wikaga we no gukuriha delivery fee tukirikio na tutuendete kaka ngina riu ni ndanyota nie no atuma nyote tene tukirikio na kauendete gaka nako getagwo ka wine glass na gaka unyitaga uguo he mundu wanyitaga ta microphone ona ni rimwe ndiria ndendagia tene itoiri ndanyitaga ngero ucicike ipo taru gaka nona we nie ugika ate unginyita undu ungika ate ona hani gaka kendo kanyito no anyito ona ndunginyita twiri toto na tune mbeca cigana so to 1500 set ya cigana set of 6 no tukire na wine glasses nyingi muno twina cia cia magana matano anyita magana matano cire ithathatu gaka ni ka 800 cire ithathatu ona gaka karaihu na kome fancy gaka ru gaka niko hapa ndipo tuliona toto tukue kwa mundu gani ndenda gakuhe ndenda kanya mukangigwa uguo ya na no gore mbeca bei facirira makiria wow kota gaka nikangenia muno na he tungi tuikiragia ice cubes ndike kana twikuo he tungi twa negure he ona kono he turehe turaihu tweho turaihu bas ni na hena toto riri kwanza toto ri toto ni twa whisky toto ni twa whisky toto ri kaingi maita maingi sector no ndungi ona ndungi tindo kinjira sector no ni ndimiui ino no ukire giki na kio ri ena andu moe wira wakio muno giki ona kio ndanahuthira muno patoni kugani kia so tigana na patoni tigana nake koguo mwiroreri
Tuko tugikinya hau muthenya wa umuthi guku ni kwa Just Save Home Appliances and Electronics na wakiona indo ni nyingi muno taru nginya kwi matress kwina duvet kwina nginya yani kwina bicycle kwina indo cia gym kwina fridge kwina yani kwina ufa koguo ri tutigire kindu ici ciothe na ni tugacoka o ringi tumonie fridge tumonie maundu macio mothe no kire turi kindenda umere atiri mangituona ku social media na maundu macio. Okay, ithi tukoragwo na handles inya ni turi Instagram @Just Save Home Appliances ni turi website no uke order no utware order yaku haria website haria ukirikaga ukauga uka direct ni gutwara WhatsApp yo ni website www.justsavehomeappliances ni turi YouTube na YouTube no tu explainagira maundu taru tukienda gwika demo ya blender demo ya multi-cooker TV features ya TV tutwaraga haria YouTube-ini itu na bado ni Just Save Home Appliances ni turi Facebook Just Save Home Appliances ni turi TikTok Just Save Home Appliances namba itu ni riku namba itu ni 0720 616 098 mundu ungienda kwirehe oke ku ukahaha Ruiru Thika Road to opposite JCM. I think I don't know JCM muno. Opposite JCM heka petrol station ke hau nene netika nini why petrol station nene no ya Shero ni nene eyo building ya Apex next one ni CNM igira na CNM mwana wa mbere thie na corridor mpaka mwisho haria on your left the same building twe mwana wa thutha na tuyite matress nyingi muno ja koguo ri na okuo twi guku mwena wa na twi guku Utawara opposite AP Training College koguo eka wega hora namba 0726160098 wa hora namba angiko ni ku direct kundu kungi namba no ya 0720 iyo ni kukuthira ku direct kundu kungi no text gina kundu kuitikaine ta WhatsApp na maundu macio mangi mothe ndikora kumuikaria muno ndenda mugikorwo mugitie indo icio ciothe mugikorwo mugikiona na wakiona ri wakigura ri mothani agithi na mbere guikorwo agikurathima o ringi wish a very merry Christmas and a happy new year. Turus ndathi gwikira ngofia yakwa kana ri Turus. Aya.